Kaunti-inĩ ya Mombatha tũracemania na airĩtu aya atatũ arĩa merutanĩirie harĩ kũhĩmbĩria mawĩra ma meri-inĩ na thabarĩ cia maĩ-inĩ. Harriet Ngoka nĩ ũmwe wa airĩtu aya agatũtarĩria ũrĩa ekorire rũhonge-inĩ rwa thabarĩ cia maĩ-inĩ na ũrĩa akoretwo akĩmbĩmbana na nyota ya gũtuĩka mũtwarithia wa meri. Jambo la kwanza ni uniform ndio linivutia kwenye hiyo kozi. La pili kabisa ni mshahara. Akaniambia ukifanya kwa hii meli mshahara wake ni mzuri na pia utatembea, na venye mimi napenda kutembea, sasa nikafurahikia sana kufanya hii kozi. Uge ũyũ wa Harriet no ta wa Lilian Warube ũrĩa ũratũhithũrĩria mamwe ma moritũ marĩa mang'ethanagĩra namo marĩ thabarĩ-inĩ cia maĩ-inĩ, kuona kaingĩ na kaingĩ thabarĩ ici nĩ cia makĩria ma mĩeri ĩtano. Safari ya kukua mbali na familia ni kitu ambayo kwa mabaharia ni changamoto kubwa, lakini tunashukuru siku hizi kuna mtandao kwa meli, tuko na internet ambapo tulikuwa tunaweza Wasiliana. Kuwasiliana na familia zetu nyumbani. Ni watu kuto kukuamini, watu wana ile hawakuamini kwa kila jambo unalofanya, na lazima pia uonyeshe juhudi zako zaidi ya wale wanaume. Kwa hivyo kila saa lazima wewe uoutshine wale wanaume. Lilian agathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa thabarĩ cia maĩ-inĩ imũhotithĩtie gũcera mabũrũri-inĩ ngũrani o ũndũ ũmwe na gũcemania na andũ kuma ituri-inĩ ngũrani na mũcara wa igũrũ arĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũgĩrĩtie nyota yake wĩra-inĩ ũyũ. Kazi za baharini hatutozwi ushuru, alafu tena unaweza kusafiri kwa miezi 7 katika meli ya CMS GM. Niliweza kusafiri katika nchi zaidi ya 10 iwepo Europe na Asia. Wagatatũ nĩ Winnie Nyambu agatũtarĩria ũrĩa mathomo ma ũtwarithia wa meri na thabarĩ cia maĩ-inĩ magarũrĩte mũtũrĩre wake, akĩrahĩra matunda ma kũgacĩra kwa andũ arĩa anathomithia mathomo maya thukuru-inĩ wa Bandari Maritime Academy. Nikijoin walikuwa wanauliza, "Sasa kama wewe bado hujakanyaga meli, unatuambia vipi tufanye hizi kazi za meli?" But achievement yangu yenye naweza sema ni ile kuwaongelesha nikiwaambia kwa the future is bright and one day the wind will blow towards us. Ni kuwa sahizi kuna 3 deck cadets, actually ni female wenye wanafanya kazi melini. So that is for me, hiyo ni achievement. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.